Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai atũmaga irathimo ciake, wega wake, ũtugi wake ciũrĩrĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twĩna mana twĩna mwĩhoko atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra, na wiki ĩno yothe tũkoretwo tũkĩrora ciĩranĩro cia Ngai ciĩgiĩ kũiyũrĩrĩra gwa ciana ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Kũiyũrĩrĩra rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ maandĩko maraiga ũhoro ũcio, tondũ ririkana ũkĩgĩa na theme na ndĩbakĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kana ndĩrĩ na kĩhumo gĩake kuma maandĩko-inĩ, theme ĩyo no ĩkorwo ya tũhũ. Na nĩ tũkorwo tũkĩrora kiugo kĩa Ngai kĩraria atĩa ũhoro wĩgiĩ kũiyũrĩrĩra, ũhoro wĩgiĩ irathimo ciake na ũtugi wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe. Ndĩna mana ndĩna mwĩhoko Ngai nĩakwarĩirie, nĩakũmĩrĩirie, na to ũguo nĩagũtongoretie nĩgetha wone ũrĩa maandĩko make maraiga ũhoro wĩgiĩ kũiyũrĩrĩra ta ũrĩa ũramwĩhoka mwaka ũyũ wa 2024. Nĩndĩramenya nĩ ũthiĩte mũno, February nĩyakinya gatagatĩ, no reke ngwĩre ũiyũrĩrĩru wa Ngai ũrĩ o hamwe nawe, na Ngai ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku na nĩahingagia. Nĩtwambĩrĩirie mũthenya wa Monday tũkĩona Jesũ nĩaraheana mission yake. Nĩndĩramenya wanathiĩ handũ, na hingo ciothe wanathiĩ handũ, wanathiĩ wĩna mission, ndũngĩoya bathi haha ũikire ũthiĩ Kitale na ndũrĩ ũndũ wathiĩ gwĩka, ndũngĩoya mũgithi ũikũrũke Mombatha na ndũrĩ ũndũ wathiĩ gwĩka. Handũ harĩa hothe ũthiaga wĩna mission, no ũngĩũka kũnyona ũroka kũnyona wĩna mission. Reke ngwĩre my brother na my sister, Jesũ rĩrĩa okire nehanire mission yake akiuga nĩndoka, ngwĩciria hihi nao andũ magĩkĩmũria rĩu tondũ mũki nĩ wĩkaga na ũhoro rĩ, woka gwĩka atĩa? Akiuga niĩ nĩ ndoka nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Ndinoka tu kũmũhe muoyo, ndoka kũmũhe muoyo na kũmũhe muoyo kũna. Ũcio nĩ ũrutani witũ wa Monday. My brother na my sister, desire ya Ngai to ũgĩe na muoyo, ti ũtuĩke survivor ũthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkĩgiĩkaga ũkĩgiginyanaga, aca, nĩ ũgĩe na muoyo atĩ ona wakinya matu-inĩ nĩ ũkera Ngai nĩ thengi nĩ ũndũ wa kĩhoyo kĩa muoyo, nĩ ndaenjoyire muoyo ũcio, nĩ ndaenjoyire mũtũrĩre waheire. Nĩguo mũcerire ciana cia Israeli, inyuĩ no mũgĩe na mĩaka, no Ngai nĩwe wĩkagĩra muoyo thĩinĩ wa mĩaka yanyu. Na wĩra tũngĩhoya nĩ atĩ nĩguo kũgĩa na muoyo, nĩguo kũgĩa na muoyo kũna, nĩguo kũgĩa na ũhoro wa kũ-enjoy na gũ-celebrate thĩinĩ wa muoyo ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ tuonire ũndũ wa kerĩ naguo nĩ atĩa, atĩ nĩ Ngai ũhumbagĩra mĩaka itũ na thũmbĩ na thũmbĩ ya kũiyũrĩrĩra. Kĩu kĩarĩ kiugo kĩa Ngai. Tũgĩthoma kũrĩ Thaburi 65, ngĩthoma kuma mũraini wa 10 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Ngai ũiyũragia mĩtaro ya reke nyambĩrĩrie mũraini wa 9. We nĩwe ũmenyagĩrĩra thĩ na ũkamiurĩria mbura, ũtũmaga ĩgĩe na bũthi mũingĩ, rũĩ rwa Ngai rũiyũrĩte maĩ magũkũrĩria andũ irio, nĩgũkorwo ũguo nĩguo wathire gwĩkagwo. Ũiyũragia mĩtaro yakuo maĩ na ũkaragania mĩkumukumu yakuo, ũmĩororagia na mbura ya rũthuthu na akarathima kĩmera kĩayo. Mũraini wa 10 ĩno nĩyo vaci itũ. Mwaka wĩkĩrĩte thũmbĩ ya wega waku, namo makari maku makayũrĩrĩra bũthi mũingĩ. Confession yaku ĩhana atĩa? Mwandĩki wa thaburi ĩno arauga atĩ mwaka ũwĩkĩrĩte thũmbĩ ya wega waku. Mwaka no ũkorwo mwaka wa 2024 tũkorwo nĩ birthday, wakinya birthday ũkera thank you tondũ mwaka ũyũ ũwĩkĩrĩte thũmbĩ ya wega waku. No wega waku ingĩona nĩ ta ũrĩa Daudi augire atĩ niĩ ndietagĩrĩra riboti njũru cinyume thutha, ndietagĩrĩra hahũ na maũndũ mangĩ ma kwĩrwo marĩa matũmaga andũ mamake, no wega no tugi nĩcio cinyumaga thutha. Rĩu nake haha arauga atĩrĩrĩ atĩ mwaka wĩkĩrĩte thũmbĩ ya wega waku. Agacoka akaiga atĩ makari maku makayũrĩrĩra bũthi mũingĩ. Ĩyo nĩ overflow. Makari nĩ store. Koguo no ũririkane hĩndĩ ĩyo matiagĩkoragwo na pantry na store iria tũkoragwo nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Kwanja makoragwo na nyamũ ciagucagio nĩ ng'ombe kana ng'unda kana mbarathi, nĩcio cia kũiga irio, cia kũiga ũtonga wao. Rĩu nake Ngai aratwĩra atĩ ũtonga witũ, store citũ, thitoo citũ na pantry citũ irĩkoragwo ciũrĩte bũthi mũingĩ. Kĩu nĩ kĩĩranĩro na my brother na my sister no gĩclaim tondũ nĩ Ngai weranĩire. Nĩ tuonire mũthenya wa Wednesday atĩ Ngai arĩ na ũhoti
wa gũtũma wega wake ũiyũrĩrĩre, atĩ mahinda mothe twĩna kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nĩkĩo. Nĩ maandĩko mega mũno Paulo andĩkagĩra Akorintho. Ũcio nĩ ũrutani witũ wa Wednesday, ĩtagwo all abound in grace. Na rĩrĩa Ngai araiga atĩ no hote, ti kwĩgana aregana. Ingĩkwĩra atĩ niĩ no ngũteithie, ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha wone ũrĩa ndĩ wa bata, ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũkĩnjĩra ngũteithie. Rĩu nake Ngai arakwĩra no hote, wega wakwa ũiyũrĩrĩre, atĩ mahinda mothe kĩrĩa gĩothe ũbatairie nĩ ũrĩkoragwo nakĩo. My brother, my sister, ĩyo nĩ promise ya Ngai. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tũmenye thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ nĩ arĩ na every desire ya gũtũma wega wake ũiyũrĩrĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũronire atĩ tũngĩigua Ngai na tũmwathĩkĩre tũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. Nĩ Isaia werire Isiraeli ũguo, Isaia 1:9 atĩ mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre mũtirĩrĩaga matigio, mũtirĩrĩaga kĩrĩa kĩanogia andũ arĩa angĩ, mũtirĩheagwo mbembe nĩ US rĩrĩagwo nĩ mbarathi. Aca, mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. Na nĩ korwo apply verse thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wĩre Mwathani indo iria njega nĩ ciakwa, maũndũ marĩa mega nĩ makwa, good news nĩ ciakwa, nguo iria njega nĩ ciakwa, designer clothes, tondũ ĩyo nĩyo desire ya Ngai kũrĩ mĩtũrĩre ya ciana ciake. Na ira nĩ tũronire atĩ nĩ Ngai ũtũmaga wega wake ũiyũrĩrĩre kinya bũrũri witũ, kinya maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Ti mũbango wa Ngai atĩ biacara yaku ĩthereme ũcoke ũrwo nĩ family. Ti mũbango wa Ngai atĩ maũndũ maku na customers marathiĩ wega nacio ciana ikũre. Desire ya Ngai nĩ tũthereme na njĩra ciothe, tũiyũrĩrĩre. Tũkĩiyũrĩrĩra ũreri-inĩ wa ciana, nĩ tũraiyũrĩrĩra thĩinĩ wa kĩhiko gitũ. Tũkĩiyũrĩrĩra thĩinĩ wa kĩhiko gitũ, nĩ tũrera thĩinĩ wa biacara citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa ũtungata witũ, tondũ desire ya Ngai nĩ rũgĩe na kĩrĩa twĩtaga holistic overflow. Mĩena-inĩ ĩyothe nĩ tũrona wega wa Ngai ũtũiyũrĩrĩire. Na nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ, message yo ndĩngĩakorwo ĩ success tiga nĩ presence yaku gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime. Thengi nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno wĩ kĩrathimo. Ndi ũrĩa ingiuga no njuge Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kate Kathy blessed, thengi mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno, ona nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe. Nĩ twagũtena, nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra kiugo gĩaku na gũtũmĩrĩria. Watũririkania atĩ nĩ kũrĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno ũheanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku ciĩgiĩ ũiyũrĩrĩru wa ciana ciaku. Ndahoera my brother na my sister arĩa marakwĩhoka, waugire tũwokire nĩgetha magĩe na muoyo kũna. Mwathani arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa ũiganĩru wa muoyo waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao monekanĩre. Arĩa arwaru mahonie, arĩa maragiĩka Mwathani manyamarũre, tondũ wĩ Ngai ũkuaga mĩrigo itũ na ũgatũhurũkia. Nĩkĩo nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũraiga atĩ tũngĩkũigua na tũgwathĩkĩre tũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. Reke maũndũ marĩa mega matuonekanĩre, tondũ tũtenĩtwo na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩ twĩharire gũkũigua na gũgwathĩkĩra. Tũteithie tu overflow maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre, tu overflow thĩinĩ wa family, thĩinĩ wa biacara, thĩinĩ wa mawĩra, thĩinĩ wa ũreri, thĩinĩ wa relationship citũ. Tuonage wega wa Ngai na ũtugi waku ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Guo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho my sister na my brother nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Ngai agwĩke wega na agũtuge wega. Ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Wega wa Ngai ũkũiyũrĩrĩre na tha ciake ithiĩ na mbere gũkuonekanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe makwĩgiĩ. Rathimwo, tithia thayũ, Ngai agwĩke wega na asanti sana. Thengi mũno.